O mweri thirikari ya Kiambu ĩtũmagĩra mirioni 180 kũrĩha mbiru cia thitima, mbeca iria cionganĩrĩrio itimagĩra makĩria ma birioni 1.6. Mũrigo wa mathirĩ ma thitima ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyũmba na gũthararia mĩhang'o ya kũhe mũingĩ ũtheri. Nĩ kũrũmĩrĩra ngarama ĩno nene, thirikari ya Kiambu yambĩkĩte mũbango wa kũgathĩka matawa ma kũhũthĩra hinya wa riũa, na nginyagia rĩu gavana Kimani Wamatangi nĩ arũgamĩtie wĩkĩri wa matawa mangĩ ma kũhũthĩra hinya wa thitima nĩguo kunyihia mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire kaunti ĩno na ingĩ. Kila saa ukienda kwa mahali raia wanapita giza, mahali watu wanafaa kukuwa na matata kwa shopping center, kule tunjia ndogo ndogo yenu ya kuingia manyumbani, kila saa giza. Wamatangi athanĩte matawa ma kũhũthĩra hinya wa riũa mambie kũgathĩkwo thibitarĩ-inĩ, tabarĩra-inĩ cia ũtambia na ũheani wa maĩ, wabici-inĩ cia thirikari na mĩkĩra-inĩ nĩguo kũhũthĩria thirikari yake mũrigo wa ngarama nene. We will also simultaneously hope that we will manage through the scarce budget, because you see we are hoping that once we increase our own source revenue, we will be able to fund more development activities. Akĩaria itũra-inĩ rĩa Kawasukari mwena wa Ruiru, Wamatangi ahithũrĩtie atĩ gũkoretwo na thĩna wa mahinda kwa mahinda wa thitima, kaunti kũrengerwo thitima nĩ kambuni ya Kenya Power, thĩna ũrĩa augĩte nĩ gũkinya mũthia thutha wa thirikari yake kũgũra makĩria ma matawa 6,000 ma kũhũthĩra hinya wa riũa, marĩa mekũgathĩkwo guothe kaunti-inĩ. Kila mahali ya umma ya raia, kama ni street, kama ni hospitali, kama ni kwa ofisi za county, tunaweka solar power. Tuko pamoja jameni, ndio hiyo pesa iwarudie. Kumwe gwa kũrĩa gũkũgunĩka makĩria na mũbango ũyũ nĩ icagi-inĩ, thirikari ya Kiambu ĩkĩgeria kweheria mũrigo mũritũ wa gũthondeka matawa marĩa mathũka, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria Kiambu kũhũthĩra makĩria ma mirioni 50 o mwaka. Watu wa Kenya Power wanaweka sigingi kwa kaunti yetu, kwa samba yetu. Sisi kama wanataka tulipe hiyo bili kubwa ambayo singine wali huku na huku, tulipe penye wanaweka hizi poles, alafu pesa ile imebaki ndio tulipe. Sababu hakuna vile mtu anaweza kuja aweke pole kwako, alafu sababu si mnalipa mataa kwa manyumba yenu. Inafaa street light ikuwe free. Umwe gwa kũrĩa gũkoretwo gũkĩhũthĩra hinya mũingĩ wa thitima nĩ mathibitarĩ-inĩ, kũrĩa rĩu gũgũcoka kũhũthĩra matawa ma hinya wa riũa, mũrigo mũritũ ũgĩtanywo kwehera ciande-inĩ cia thirikari ĩno. Nikiwapea milioni 50 walikuwa wamekata mataa ya street, wakichukua wanarudisha ya street, kesho wanakata ya hospitali. Tuko pamoja? Sasa wananiambia wewe ongeza basi. Mimi naenda naongeza ingine 30. Wanarudisha ya hospitali, wanaenda wanakata ya soko. Tuko pamoja? Sasa wanasema ongeza 30. Nikiongeza 30 wanarudisha ya soko, wanaenda wanakata ya maji. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kawasukari, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.